Ndacoka nderwo ngũgeithie nũ nĩ andũ a K-Mall. Okay. K-Mall nĩ rĩkũ? K-Mall ĩ harĩa Komarok. Ah, okay. Ndakora andũ hau ũguo a Mary na Jackie maraiga salamu nyingi. Asante sana. Ĩni. Tũgaciamũkĩra ciothe. He mũtumia wandeithirie hau Ruthuri Avenue, no ndirikanaga rĩtwa rĩake, ndiũĩ kana no anyandĩkĩre SMS. Hĩndĩ ĩmwe thiĩte na hau ngĩthiĩ kũinamĩrĩra kuoha kĩratũ, mũbuto kuma haha igũrũ, kuma haha igũrũ kwa Ũgĩatũka tangwa. Ngĩigua rũhuho rĩmwe. Igua ĩyo. Mũtumia agũteithirie atĩa? Twĩre. Ni ndathiĩ gwetha rĩu tondũ ndarigirwo nĩ atĩa ona gũthiĩ nĩ kũrarema, na ndarĩ na gacati, ti ũrĩa ũkorwo na jacket atĩ no wĩyohe. Ah, niĩ ngĩamba kũihũria ngiuga nĩ mone arĩa mekuona ũgũgĩka atĩa. Ngĩcaria ngĩona handũ harĩ na tũtuka, ngĩthiĩ hau ngĩkora kumbe, by the way, kwanja nĩ mũtumi wa nguo. Akĩhe cuka amba ngĩhotora. Rĩu ngĩikara na ũguo hana Adamu, nĩ Adamu ndagĩkoragwo na kanyamũ. Adamu aikaraga ũguo ta mbũri. Na nĩ akĩndumĩire. Na ona ndandĩhirie, by the way, ndandĩhirie mũtumia ũcio. Agĩkorwo nĩ athikiria kameme, nyandĩkĩre message tondũ ndanacoka gũcoka. Imagine ikarĩte handũ mũndũ ũkorete wĩna cuka ĩ. Na igua ĩ mũraihu ĩ. Na Cuka wakinyaga kũ? Igũrũ wa maru. By the way, ndacokia kuona no ndirĩ mũcongi ũguo, cuka ũcio wahana kamini ona eka ndahĩtũkĩte gwĩgĩcia nĩ mũingĩ kĩnjĩra hui, ngĩmenya kumbe ndĩkue. Bwana Gatonye. Yes. Kaĩ ciatarũkĩte cigana? Nĩ ũyũ wa igũrũ. Oh. No rĩu ndũigua rĩu he hĩndĩ mũndũ atakoragwo, rĩu ko mũndũ nĩ ko mũndũ nĩ amenyaga nĩ arĩtarũkĩrwo rĩ, no ume wĩbangĩte wegega, nona no ume wĩna kamũbango ũndũ gatarĩ ga thoni, no hĩndĩ ũkinyagĩrĩrwo maũndũ ti mega wega biũ, ndũgĩkĩte sad best na nĩ wanyitwo nĩ mũtino ta ũcio. It was very bad. Gũtiarĩ kwega, Pastor Jane, gũtiarĩ kũhũthũ tũkĩgakinya nĩ ndathimi cia Ngai. Ngai nake neheragĩria andũ thoni. Mũtumia ũcio tafadhali, ndirarika tondũ ndateire thimũ, no anyandĩkĩre message, no nyende kũmũcokeria ngatho na njĩra ya mwanya. Tũgeithie Pastor Jane. Nĩ ndageithĩka na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mega marĩa athiĩte eka bũrũri ũyũ. Nĩ tũhoire mũno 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 thayũ. Very good. Na nĩ tũrona thayũ ũgĩthiĩ ũgĩtheremaga, na tũgagĩcokia ngatho na ngeithi kuma gwĩ Shelter of Love Church ĩ harĩa Shujaa Nĩ Mall. Tũmendete othe Shelter of Love, thank you mũno. Thiĩ na mbere na kũhunjia thayũ na wendo ũcio wa Kristo, na Ngai amũrathime mũno. Karibuni sana. Asante. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa maratwĩra nĩ matũthikĩrĩirie, no tũgĩgĩthiĩ gwĩciũria. Geithĩkai, Pastor. Twageithĩka. Niĩ mũthuri wakwa nĩ athire USA 5 years ago. Oigĩte athiĩ nĩ agacoka nĩgetha nĩ agũcoka athondekere nĩgetha ona niĩ thiĩ, no anga nĩ gwagĩcokire kũrema. No rĩu ningĩ na niĩ ngĩandĩkwo wĩra nĩ thirikari o gũkũ bũrũri-inĩ, ũguo niĩ ona ndingĩenda gũkĩamba kuma gũkũ kwa ihinda rĩrĩ. Mũthuri nĩ twaragia na thimũ, no kaũndũ gaka nĩ ndĩrona ũrĩa twaragia tene tiguo tũraria rĩu. Nĩ kaũndũ gaka ka distance ngaigua nĩ karambĩrĩria kwĩyonania. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ndĩramũririe rĩrĩa agacoka, onake ndoĩ. Ndarĩ na maratathi, ũguo ona ndangĩenda kwamba gũcoka na thaa ici, ũguo anga angĩcoka maũndũ make no makĩritũhe. No rĩu niĩ nĩ ngũgĩeterera indefinitely. Agacoka akoria kĩũria, should I start dating again? Ona niĩ ngĩkĩenda kwendwo, ndĩrĩ o mwĩthĩ na no ndĩragĩbatara maũndũ ma kawaida ma mũndũ. Mũthuri nĩ enyitĩtie mĩaka ĩyo 5 rĩu, tũkiuge no ndĩkĩmweterere atĩ nĩ agagĩcoka, no gũkorwo enyitĩtie mĩaka ĩyo 5 rĩu, niĩ ngona kaĩ batiĩ gũtara kaitarĩ na kĩhiko, no no nyende kũigua mataro manyu. Nĩ manyita ndũmĩrĩri ĩyo? Mũthuri onake ndoĩ rĩrĩa agacoka tondũ nga ndarĩ na documents. Yes. Okay. Njuge atĩrĩrĩ, number one, ũkorwo maũndũ maya makorwo me ma distance relationship na ũhoro wa gũthiĩ na nja rĩ, nĩ ũkorwo wĩ challenge, na ũrĩa mũritũ nĩ atĩ mũndũ ũyũ athire atarĩ na maratathi, na ũrĩa kũhiana America, most likely ũngĩaga maratathi ũngĩcoka gũkũ, angĩkorwo ndwathire na njĩra njega rĩ, ũgacoka kũu nĩ impossible, nĩ wahingĩrwo njĩra ciaku ciothe. Rĩu kĩũria kĩrĩa ngiuga atĩrĩ, number one, nĩ mwagriĩte, koguo nĩ ũndũ warĩ in agreement. Ũndũ wa kerĩ rĩ, mũthuri ũyũ ti atĩ nĩ kũrega aregete gũcoka, nĩ kũringana nĩ maratathi make matangĩ, angĩcoka mũthenya ũmũthĩ opportunity yake nĩ ate. Kĩũria kĩrĩa kĩnene ingĩũria haha ũguo rĩ, no menya number one nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩaria na mũthuri ũcio, ũmũrie, no menya rĩu haha nĩ conditions, mũhingũkanĩre ngoro, ũmenye mwena wake ũrĩa gũtariĩ, akũhingũkĩre ngoro, akwĩre kana nĩ akĩonire mũndũ na kũu, kana nĩ agagĩcoka, na angĩkorwo ndagagĩcoka rĩ, hĩndĩ ĩyo agĩkũ release, tondũ no menya mũndũ nĩ ũkũhota gũthoma mũndũ wĩna kaũndũ na kũu. No we ũngĩhingũka ngoro, mwĩre wega atĩrĩ, njĩra ma, mũthuri wakwa, kana nĩ wokire mũndũ na kũu na kana nĩ ũgacoka. Tondũ onake no ũkorwo aretera ũguo, ũngĩkorwo nĩ agĩthire akĩona maũndũ na kũu rĩ, no ũkorwo arahope no ahingũke ngoro aige nĩ gwacenjirie, tondũ nĩ nonete andũ mathiĩte na magacoka. No challenge haha ũguo rĩ, nĩ atĩ mũndũ ndarĩ na matathi. Na kĩũria kĩngĩ rĩ, assuming ũmũthĩ nĩ acoka na no korwo ndarĩ na kĩrĩa athiĩte gũcaria, no etĩkĩre no mũ support ta mũthuri waku, kana egũka one matharau marĩa andũ mamonagia? Rĩu hau niho bataire mũkorwo mũgĩe na a very open talk, ĩkũhota mũhote kũria ciũria proper, no mwĩre maũndũ ũrĩa ũraigua ũhoro wa mwĩrĩ waku, tondũ ũkĩrĩ o mũndũ. Nĩguo nake rĩ, agĩkwĩra rĩ, either akwĩre ũhoro wa ma kana akũ release, kana mũheane timelines, tondũ ũkũmwĩra ndũngĩtũra na kũu. The reality is, give me a timeline hĩndĩ ũngĩcoka. Angĩkorwo ndũgũkĩhota gũgĩcoka rĩ, then release me. Kũrĩ andũ mathiaga na kũrĩa mena maratathi no maka expire. Rĩu ma expire nĩ kuga ndũngiuma na kũu. Nĩkĩo ũroiga ndoĩ onake rĩrĩa agacoka, tondũ nĩamenya ndoima ndigacoka, na of course wa violate gũcoka rĩngĩ nĩ hinya, tondũ nĩ woneka we wĩ mũtoro. Nĩ tuge nĩ wamũria, akwĩra ndirĩ mũndũ, no ngwendete, no ndirĩ ndĩrahota gũkinyanĩria matanya makwa. He time ĩrĩa itoĩ nĩ nginya rĩ, so Andũ aingĩ rĩ, nĩmenya mawĩra marĩa marutaga, okorwo nĩ America, andũ handũ working nĩ makoragwo na nĩ mamenya time ĩrĩa mangĩruta wĩra na investment ĩrĩa mangĩũka. Kĩndũ kĩũria gĩkoragwo nakĩo rĩ, mũndũ ũyũ no anga areka any investment gũkũ? Angĩkorwo ndekaga any investment rĩ, you have to question, no mwaka wĩyũrie kĩũria, tondũ no korwo ndarĩ na intention ya gũcoka na gũkũ. Ũndũ wa kerĩ rĩ, onokorwo ndarĩ na maratathi rĩ, he timeline ĩrĩa ehete angĩruta wĩra ahote gũcoka gũkũ? Tondũ angĩkorwo we ndũrĩ ready na gũthiĩ na kũu rĩ, nĩ ũmwĩre niĩ ndikĩrĩ ready, ndonire wĩra, no I'm very sure nake mũthuri no aikare ũguo oige atĩrĩrĩ, he mĩaka 2 kana 3 ndute wĩra na hinya na kĩo biũ, njoke njoke. Otherwise onawe gwĩka ũguo gũtuĩka indefinite rĩ, Indefinite, nĩ ũraherithia family yaku. Rĩu Ũndũ haha hena kĩhiko rĩu. Tondũ haha Hĩndĩ ĩrĩa haha nĩ indefinite. challenge, haha hena challenge nene mũno, tondũ kĩhiko rĩ, kiugo tuga atĩrĩrĩ, no ũrugĩrwo nĩ ng'ania, no ona no nyũmba no ũbangĩrwo nĩ ng'ania, no he maũndũ mangĩ ũtangĩhota gwĩkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo haha nĩyo ũkorwo na challenge na kĩhiko gĩkĩ. Mbona gatonye. Yes, Pastor. Mau mothe ngetĩkĩrania namo, no ngeũrie kĩũrio kĩmwe. Ahũre mũthuri amũrie kana ena mũndũ ũngĩ kũu, mũthuri amũre nĩ arĩ. Akiuga atĩrĩ Na nĩ amenya ndekũnyitwo. Nĩ kũrĩ athuri hihi me integrity, makĩendaga gũkĩaria mao megũkiuga nĩguo gũikaire. Ti aingĩ. Hau nĩho ndĩ. Tũthi na mbere. Ti aingĩ. No guo Na nĩguo ndĩiga atĩrĩrĩ, haha rĩ, mũthuri mũtumia abataire gũkorwo very clear, niĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũranema gũikara ndĩ wiki, and I want a timeline. Angĩkorwo ndũngĩana timeline rĩ, then let's release one another. Wahota kũigua mũthuri igĩte "Ĩ, nĩguo." Rĩu nawe rĩ, wĩihũrĩrie ũmenye haha hena maũndũ. Menya maũndũ nĩ mathũkire. Ĩni. Hey, okay, koguo mũhe ultimatum. Yeah, I think Amwĩre niĩ times. ndigũikara ũũ, ndakũhe nginya rĩna. Ĩni, tondũ kĩhiko ti icio cia gũtinda na kũu. Kĩhiko to mbia tu, he maũndũ mangĩ. Yes, tũthiĩ na mbere na SMS. Tũngĩhĩtania, mũtumia wakwa anjambagia na maũndũ moru mũno, ona rĩmwe maũndũ ma thĩinĩ marĩa eraga arata na mamwe akera famĩlĩ yake. Twacokanwo akanjĩra sorry, no ndacokaga kwĩra andũ mararĩ maheni. Rĩu andũ magaikara moĩ maũndũ mau makwa moru. Ta rĩu he ũndũ aroigire wa maheni atĩ tondũ nĩ ndoiga ciana citũ itikarũgamĩrĩra ũhiki wa sister yake tondũ niĩ ndikĩrĩ na mbeca. Rĩu niĩ nĩ ndĩraigua ndikũhota kũmuohera rĩngĩ na ngaigua I'm fed up. Reke njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe, mũthuri kana mũtumia kwanĩka weakness cia ĩ kana mawathe ma mũtũrĩre ma mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ, mbere ya andũ rĩ. Ona kana no andũ erĩ atatũ rĩ, nĩ akorwo hena kĩronda kĩnene mũno. Rĩu ndĩkiuge ũrĩa ũgwĩka Kwanja rĩ, nĩ ma maheni maya. Ĩni, ũrĩa ũgwĩka rĩ, ndũrĩ wamũikaria thĩ biũ, na hakinya handũ bwana Gatonye ĩ atige rĩu gũikara na kĩronda gĩkĩ e wiki, nĩ ete ruo na bamĩrĩ yake, amũre hĩndĩ ĩno rĩu hau maũndũ mau makinya rĩ, ũgwĩta bamĩrĩ yanyu nĩguo ĩte na arĩa andũ erĩ atatũ, mũthuri ũyũ nake ahote kwaria nĩguo ige ng'ania nĩ amwĩrire ona ĩ kwarĩ ma kana tima nĩ nĩ ũkiuga marĩ maheni, nĩ ati ũtinda akĩhithĩrĩra maũndũ ma ruo, ati ũtinda akĩhithĩrĩra maũndũ ma maheni, ati ũtinda akĩhithĩrĩra igenyo. Nĩ amete ruo amere nĩ tuona twarĩirie ndeto ĩno, niĩ ndiregete mwana arũgamĩrĩre kana ciana irũgamĩrĩre na ũru, nĩ mbeca njagĩte. Number 2, nĩ okire akĩmwĩra A B C D E, tamere kana nĩma kana tima ũguo amerite. Rĩmwe nĩ kũbataraga rĩrĩ ona kĩronda gĩkanĩkwo gĩkamenyeka nĩkĩo gĩkĩ nĩguo kĩhone. Gĩkĩrwo rĩu ndawa kĩhone, ĩĩ. Na atige gwĩtĩkĩra o sorry no tondũ macoka no mũtumia amwĩraga sorry, sorry, sorry. Ĩni, Akamwĩrĩra o hau na andũ arĩa angĩ magaikara mena mbica. Nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, ere andũ angĩ nĩ ete family yao, ĩyo immediate family, ĩgithĩ hatirĩ sister ciake ina brother ina aciari, tondũ ũrĩa makĩrĩtwo nĩ amete amere nĩ ũnenda kũherera. No rĩu ndaiga atĩrĩrĩ, ũkwamba gũthi kwanyu ũke nao kana niĩ njũke ngũiyĩre nĩguo njũke twarie ndeto ĩno, ĩ nĩguo ĩkinye mũico. Ĩ. Hey, okay, ndetĩkania nawe, Pastor J, no he maũndũ ũngĩigĩrĩrwo. No ũcio- No ũcio- Ngai ũcio ũgagũtetera. mũtumia rĩ, Reke ũcio ngwĩre, mũtumia no Ngai. rĩrĩ, ena ũrimũ mũingĩ mũno, ũrimũ mũingĩ, tondũ wa rĩrĩ, no menya andũ nĩ maroraga makona atĩrĩrĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndathire kũrĩa ndarũmwo nĩ ngui, ũkora ũkaiga ngui ĩyo nĩ njũru mũno, ũgacoka ningĩ kũu ũguo ũgacoka ũkuo, andũ makona atĩrĩrĩ, kweli rĩ, mũndũ ũyũ either nĩ mũndũ ũtakorwo mũgĩ. Koguo mũtumia ũcio nake ndaramenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waria ũhoro wa mũthuri waku na kũu nja rĩ, ũgacoka mũciĩ ũcio makona ningĩ mwĩ hamwe rĩ, andũ maroragwo makona atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe wĩna ũrimũ, ũyũ nĩwe wĩna ũrimũ. Koguo rĩ, onawe mũthuri he maũndũ ũkũhũthia ngoro yaku, ũmenye at the end of the day mũtumia waku nĩwe ũrecambia, tondũ andũ nĩ moragia makega atĩ nĩ kũigua ihiko nyingĩ makerwo atĩrĩrĩ, ũthiaga wahota kũingĩra kĩhiko rũciũ ũkamona marĩ erĩ, rĩu makona marĩ ũkoneka ta wĩ kĩrimũ. Koguo mũtumia ũcio rĩ, nĩ atige mũndũ wothe wĩkaga, onokorwo nĩ mũthuri, ũthiaga kwaria ũhoro wa mũtumia wake na kũu nja mahĩtania, ũcio ti ũgima. Nĩguo. Haya, tũthiĩ na mbere na ciũria. Geithĩkai, pastors. Twageithĩka. Twĩ ngurubu-inĩ ĩmwe ya WhatsApp na my ex. Ĩno nĩ ngurubu ya andũ ta 50, othe tũrĩ a gĩcagi kĩmwe. Ex ũyũ wakwa nĩ twendanĩte mũno, ona twarĩ hakuhĩ kũhikania, na tũndũ oro tũnini nĩtuo twacokire kũhĩtana. Ndeto ici ciothe niĩ no niĩ ndaheire my wife, koguo nĩ aciũĩ. Twatigana niĩ ndioimire ngurubu ĩno ya WhatsApp, onake ndoimire ngurubu-inĩ ĩno. Andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ, makaria maũndũ ma gĩsiasa, no mũno andũ manyitwo nĩ msiba. Ĩno nĩ ngurubu ya gũteithania na njĩra ya kũruta mbeca tũgatũmĩra treasurer akaneana kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩrĩirwo, na oho no tũgĩtũmaga andũ amwe ici wegega. No akoiga no nyende kũigua ũtaro wa ataramu. Tugaga atĩrĩrĩ, na number one rĩ, tugaga ex no mũhaka makorwo tugaga ithanwa no nona challenge haha rĩ, mwĩ nĩ andũ a mũci a area ĩmwe. A gĩcagi. Nĩ a area ĩmwe, na mũtumia waku nĩoĩ, na haha truthfully nĩ ugĩte atĩ ti relationship mwĩ nayo. Thĩna woka o hĩndĩ ĩrĩa ithe akua, ko anjĩrĩirie o hĩndĩ ĩrĩa mwaingĩre ngurubu ĩno akwĩra atĩrĩrĩ, tondũ mwĩna ex hamwe rĩ, uma thĩinĩ wa ngurubu ĩno rĩ, ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ ũngĩigire atĩ na nĩma nĩ wanjĩrĩte, no kahinda gaka kangĩ gothe nĩ ũkoretwo mũnyitanĩire. For example, nĩ mũkĩrutaga, okorwo nĩ kwagĩa na kaũndũ nĩ mũrutaga hĩndĩ o yothe, no rĩu tondũ kahinda gaka nĩ gagakinya rĩ, mũtumia aku arehera thĩna hau ũguo, hau nĩho ndĩrona hena challenge, tondũ angĩigĩte o kabere aige atĩrĩrĩ, niĩ ndiraigua ndĩ comfortable ndĩ ĩno group ũingĩrĩte, tondũ nĩ wanjĩire ũyũ akorwo nona rĩu hĩndĩ ĩrĩa ekĩte investment, tondũ ĩno nĩ investment mũndũ akorwo ekĩte, ĩtagwo social investment. Nĩ ũteithĩtie andũ angĩ, nawe nĩ ũraiga atĩrĩrĩ, rũciũ no ũkorwo wĩna ũhiki, rũciũ no ũkorwo wĩna msiba. Ũgateithio no hĩndĩ ĩrĩa wehera nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ haha. Nĩ ngwĩciria nĩ mũkwenda mũikare thĩ, mũteithĩrĩrio nĩ mũndũ ũngĩ, especially a counselor, tondũ kĩrĩa kĩna bata mũno rĩu haha nĩ ta ũrĩa mũndũ ũrĩa waigire atĩrĩrĩ, nĩ andĩkirwo nĩ ex, nake akiuga ona wĩra no ona ngoma angĩmwĩtĩra wĩra no athiĩ arute. Tukiuga atĩrĩrĩ, the most important thing nĩ create very strong boundaries na mũtumia ũcio, nawe wĩ ta mũthuri ũgakoragwo wĩ very open on what is happening, tondũ nĩ ũrakĩonania akorwo nĩ akĩonire group ĩyo rĩ, nĩ akĩonaga kĩrĩa kĩra happen kũu. Rĩu haha no mũcetire boundaries, no nĩ ndĩrona ĩ ũndũ wĩ mũritũ mũno mĩaka ĩyo yothe ũkorwo wĩ thĩiniĩ, kahinda karĩa ga happen atĩ gũkũ nĩ matigwo nĩ baba wao rĩ, gaka nĩko karehe haro. I think that is also being unfair. Bwana Gatonye. Yes, Pastor Jane. Niĩ ndĩ mũthuri ũyũ ndingĩtindanĩrĩra. Ĩĩ. Nĩ nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, mũndũ nĩ aikagio ngurubu no kona biũ biũ he mũndũ ũkuithĩtie mũndũ wao na ũgaikia mbia nĩguo kana tiguo. Aya nĩ andũ a gĩcagi kĩmwe, koguo nĩ kuga ona ithe ũyũ no wa gĩcagi na mũthuri ũyũ. Nĩamũĩ. Nĩ amũĩ. Nĩ ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩkaga. Gũtuĩka nĩ akuĩrĩirwo nĩ mbia cia mathiko, niĩ ndamũikĩrie, niĩ ndinamũikĩria mbia cia ũhiki wake okorwo nenda gwĩka ũhiki rĩ, na ndinamũikĩria mbia athiĩ akarĩe capa kana akagũre nguo rĩ. He mũndũ ũmwe mũtegũtinda mũkĩgucanĩria, tondũ mbeca ici nĩ cia mathiko sincerely, na nĩma nĩ gũkuĩtwo. Na angĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ araigua nĩ wega, amenye atĩrĩ, bwana Gatonye, ex no monane nake angĩenda mũthuri ũyũ. Koguo na nĩ hegega, nĩ safe, ona nĩ hegega ũkorwo atĩ nĩ gĩkurubu kĩa andũ a gĩcagi o ũrĩa mwagĩkũrire na arata a gĩcagi. Rĩu haha nĩ kwĩra mũtumia atĩrĩrĩ, maitho nĩ ũkũhingũka kana ũgĩciĩkĩre thimũ-inĩ yaku we wĩ mũtumia ũtũme. Koguo ũguo mũthuri ũyũ ngũmwĩra ndakaige ndegũtũma, nĩere mũtumia na choice igĩrĩ, either ngone ũcitũme kana ndĩcitũme, tondũ gĩkundi-inĩ gĩkĩ rĩ, no mũhaka nĩ tũrutaga na citinathiĩ party ciathi mathiko. Koguo rĩ, mũtumia na insecurity nene mũno, na kĩhinda kĩu ũguo Pastor Julius aiga rĩ, gũtirĩ kwagĩa na haro atĩ mena kaũndũ na ex ũyũ. Koguo mbara ti ũtinda ũkĩrũa. Tareke tucoke haha. Aroiga ngurubu ĩno nĩ mateithanagia ũguo waiga, wa mũtara no mũhaka nĩ wega agĩtũme mbeca tu anyitanĩre, no aroiga atĩrĩrĩ, ngurubu-inĩ ĩno andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ ta maũndũ ma siasa, koguo it's also a group hĩndĩ ĩrĩa gũtakĩrĩ na gĩkuũ rĩ, group andũ nĩ makoragwo me active. Nĩ social. Andũ makoragwo me active magĩkĩaranĩria tũ maũndũ oro tũngĩ, but it's an open group, so nĩkĩo mũtumia aroiga uma group ĩno. Ndakĩmuongerere ho mũtumia ndakĩjoin. Ona niĩ kĩũria ndĩroria atĩrĩrĩ, aregete tondũ ũũ nĩ aigire wega mũno atĩ nĩoĩ ex Nĩamwĩrĩte wake ũhoro ũcio. Na nĩo nĩ aingĩire group foundation-inĩ ĩyo rĩ, nĩyo angĩigire atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ti mwega. No rĩu nĩ kĩndũ process na ndakĩrĩtwo atĩ group ĩyo nĩ mathiaga makandĩkanĩra wendo noguo werwo rĩ, mũndũ ona no ũngĩenda gũkorwo na ex ũcio no ũthiĩ. The thing is, ona aima group ĩno rĩ, gĩcagi kwao ndagathama, koguo possibility ya gũtũngana mũthenya ũmwe kũndũ na ex ũyũ rĩ, no ĩgakorwo rĩu nĩ mũtua nĩ mũtumia ũgũkinya handũ ha level harĩa hetagwo atĩrĩ maturity. Na amenye mũthuri wake ũrĩa atariĩ, tondũ ndarĩ amũnyita na maũndũ ma waganu rĩ, ndahorere ngoro, amenye atĩrĩrĩ, hena boundaries, tondũ he maũndũ mamwe ũtangĩhota ũngĩ ũtangĩhota ku avoid. Sure. Rĩu ningĩ ĩno nĩ group ya andũ a gĩcagi. Rĩu tondũ no ũyũ ex no wa gĩcagi rĩ, nĩ ũkĩnjĩra rĩu niĩ ndikaria na andũ a gĩcagi tondũ just because we haha? Kana ndũgathiĩ gĩcagi. Etĩkĩra bwana Gatonye nĩ njera njie kwĩikia. He maũndũ mamwe mũndũ etĩkia ikinya rĩmwe ĩ, ũgakorwo no kuona gĩcagi ndũkarwage mũno nyũmba ya werĩ, mũkĩinũka guoya nĩ ũrathagenio. Tũthiaga nĩkĩ ũkanjia kwĩhũgũra. Koguo nĩ atige gwĩtĩkĩra kũingĩra njera ĩno o rĩu, na tondũ we mũthuri angĩkorwo ngoro yake nĩ ĩramenya arathiĩ na ũthingu wake rĩ, nĩ atige gwĩtĩkĩra gũikio njera ĩno nĩ mũtumia. Ĩĩ. Okay, wonderful, thank you. Nĩ tũgũthiĩ na mbere mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kĩũria gĩkorwo wĩna kĩo, namba nĩ 20014, na oho no twenda gũkũririkania ndeto ya njanjo. Ĩno nĩ ndeto ũrareherwo nĩ kambuni ya PSK. Na ũririkane atĩ njanjo inyaganĩtio bũrũri-inĩ nĩgetha ĩtũteithĩrĩrie kũrũa na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 kana homa, na andũ arĩa mekĩrĩirwo mũkonde atĩ nĩ matindĩkĩtwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ arĩa matarĩ macemania na njanjo. Na ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo nĩgetha we ũtonye dispensary kana thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ũthecwo njanjo, nĩ amu gũthecwo njanjo nĩ kũiga bũrũri witũ wĩ mũhingũre. Tonya ho na ndũkũrĩ na ndagĩka ĩmwe nĩgetha wĩgitĩre kumana na mũrimũ wa COVID-19. Kameme. Ũkĩreherwo nĩ GoTV arĩa mokĩte na ndeto njega kũrĩ we wendete mũbira. Rĩu wĩna GoTV nĩ ũrĩkenagĩra nditimanano ciothe cia mũbira iria ironanio live kũhĩtũkĩra Super Sport. Download my GoTV app kana ũhũre star 423 hash ũgũre kana wĩikare wĩ connected na GoTV. Okay, tutanacoka ciũria-inĩ na Pastor J na Pastor Julius, twenda gũkũririkania atĩ tũrĩ ona draw tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Oh yes, tũgũkorwo twĩka draw itũ nĩgetha tũkũnengererie ciringi 300,000 oro hamwe na ciringi 350,000 iria irinũkio nĩ mũndũ ũmwe ciahanda thaa 4, no ciringi 50,000 iria irekĩrwo andũ 20 no irathiĩ na mbere na kũnyaganio. Ũrathiĩ Mpesa paybill number ũgekĩra 38 38 38 38 maita matatũ, account ũgatwandĩkĩra Ibata Mwakĩru rĩgũtindĩkĩte, ũcoke wĩkĩre 95 bob. Asante sana. He mũndũ ũroria mathiko mũndũ ũyũ angĩkerwo ngurubu-inĩ we nĩ ũmwe wa arĩa megũthiĩ mathiko, nĩ wega athiĩ mathiko? Ĩni ndathiĩ. Very good. Heraga Nĩ athiĩ. atĩrĩrĩ, it is good to go to the house, it is better gũthiĩ kũndũ kwĩna macakaya gũkĩra gũthiĩ kũndũ kwĩna party. Koguo rĩ, mathiko makĩrĩ ma itũra rĩao na ti atĩ athiĩ ndĩti ona ndamwĩra nĩ tũthiĩ. Ĩni. Akĩrĩ ma nĩ amwĩre mathiĩ ũhoro ũcio ũgĩthire akĩone nĩkĩ agĩthiĩ kũgĩra. Aya, tũthiĩ na mbere na SMS. Ndabutire mũirĩtu wakwa wa wĩra ndona nĩ tũrazoeana na wĩra ona akaruta ũtarĩ mwega. Mũirĩtu ũyũ atũtungatĩte 14 years. Ngĩmũbuta, mũthuri wakwa nĩ anjĩraga ndige kũmũbuta gũtarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Ndĩmwarĩrie angĩkorwo nĩ wĩra atarahota kũruta wega nĩ ekũ improve. No niĩ no ndaiguaga nĩ ndĩrenda gũcenjia. Ndĩramakire thiĩte gũtwarĩra mũthuri kĩndũ wĩra-inĩ. Ndĩrakora nĩ andĩkithirie mũirĩtu ũyũ kũu kwao nĩwe ũrugaga cai. Ndarĩ anjĩra. Na ndakinya mũirĩtu arokete kũnjũria atĩ ngũnyua kĩ. Aramakire mũno ona anyona, na ona mũthuri ndĩrona nĩ amaka nĩ kwĩyũmia areyũmagia tondũ ndaroĩ nĩ ngũthiĩ. Nĩ arĩa ngwĩciria acire ndĩmũtwarĩre kĩndũ. Niĩ kũu wĩra-inĩ ndinaria ũru na ndineka ũndũ mũru, no oka mũciĩ ndĩramũria aroiga nĩwe wamwandĩkithirie wĩra kũu tondũ atĩ mũirĩtu ũcio nĩ atũrereire ciana mĩaka 14 wega, na atĩ nĩonete ndingĩmũingata oro ũguo na matharaũ, na tondũ nĩ ndakĩmũbutire rĩ, akĩona akĩmwandĩkithie wĩra. Pastor, haha ti kĩihũ nyumbũkĩirwo mangĩgagĩkinya kwĩranĩra maũndũ ma wĩra rĩ, marĩtie mangĩ maigana. Ndĩramakire tondũ ona ndioĩ mũthuri nĩ arĩ namba ya mũirĩtu ũyũ ya thimũ. Ĩĩ, reke nyambe njuge mũtumia no ũgũkĩmaka tondũ ndũngĩtũra mũndũ mĩaka 14. Mĩaka 14 tatara mũirĩtu ũcio. Reke ngũre bwana Gatonye, ona andũ aya magatũrutagĩra mĩciĩ nĩ mabataraga heshima yao. Matirĩ union atĩ ya gũkiuga atĩ nĩ wabuta hatarĩ gĩtũmi. No nĩ mabataraga gĩtĩo kĩao. Mũndũ akũrutĩra mĩaka 14, nĩwona nĩ mũzoeanĩte, mũthuri ũyũ akũheire mataro mega mũno. Harĩa ahĩtĩtie rĩ, thondeka, tondũ kũna arerie mwana warĩ na 5 years, rĩu ena mĩaka 19. Nĩ he maũndũ ona mũndũ akĩroraga. Mũndũ ũmĩrĩirie na inyuĩ mũgakinya hau. Ũcoke ũigue nĩ wanoga, nĩ ũkwenda change. Ũingate mũirĩtu ũguo, gũtithiaga ũguo. Na niĩ rĩ, ndingiuga mũthuri nĩ arahĩtirie. He harĩa ahĩtĩtie, no nĩ harĩ harĩa arekire wega. Tondũ mũirĩtu thutha wa mĩaka 14 acoka acoke kwao gĩcagi atarĩ ũndũ ebangĩte, tondũ ndarĩ na wĩra ũngĩ wakĩmũharĩirie gũthiĩ. Ko mũthuri kũmwethera wĩra wa gũthiĩ rĩ, nĩ wega. However, thĩna ũrokĩra haha bwana Gatonye, mũthuri ũyũ nĩ angĩakwĩrĩte. Akwĩre atĩrĩrĩ, tondũ haha nĩ ndĩronire rĩu nĩ mwazoya na mũirĩtu ũyũ na nyonete wĩra mwega rĩ, reke thiĩ ndĩmũhe wĩra gwitũ wĩra-inĩ. No nake mũthuri nĩ amenyaga nĩ ũkũrega. No ngauga hau no tu mũthuri ũcio ahĩtirie. Kũmũhe wĩra gũtirĩ thĩna, tondũ angĩkorwo nĩ akĩmboanĩte gũkũ rĩ, nĩ agĩthiĩ kũngĩ no sawa. No hau ha mũthuri ona ni ngona kĩũria, tondũ rĩrĩ, ngeyũria atĩrĩ, bwana Gatonya, maikarĩte kũmekarĩirie no ekwandĩka wĩra? Kana kũrĩa gwitũ andĩka nĩ ngũthiĩ gũkũrĩria wĩra. No anyite rĩu ciũria icio mũtumia ndangĩkorwo atakĩrĩ nacio. Koguo nguga hau o inyuĩ rĩrĩ, mũtumia eka ũndũ wathoma, no mũthuri onake he harĩa ahĩtĩtie. Na mũtumia akĩigua na nganja ngoro rĩ, ena gĩtũmi gĩake. Ndikuga mũthuri no eke ũndũ mũnene, tondũ hihi nĩ wega wa ngoro yake wamwetheire wĩra. However, ũguo athire tiguo gũthiagwo. Okay. All right. Tũgũtithia tũthomere mohoro ma thaa 3. No mũndũ ũkũrutwo seriously nĩ ma 14. 14 Mĩaka years. 14 rĩ, nĩ ta Jaco, etagwo Jakubu. Ũrĩa arutĩire Labani mĩaka ĩyo. Ona Labani nĩ akiumire na tũbũri. Ũyũ ũyũ erwo okĩra mũthenya ũmwe mĩaka ĩyo onokorwo nĩ Nĩndaboeka. arakũmboo rĩ, nĩ agĩkie kaũndũ. Ũndũ ũngĩ gakiuga atĩrĩrĩ, mũtumia, mũthuri ũyũ rĩ, ũrĩa angĩekire wega rĩ, angĩakikarire thĩ rĩ, mũtumia atĩrĩrĩ, niĩ ndona onokorwo nĩ egũthiĩ rĩ, nĩ tũcarie ga package, tondũ onawe ta rĩu wĩtue wĩtue mũthuri nĩ waingata kĩmũthuri mwanake wa wĩra. Kĩmwana. Kĩmwana ũgĩcoke ũgĩkore kĩraruta wĩra kwa mũtumia kũrĩa marutaga, nĩ ũgwĩciria tũndũ tũngĩ. Mũtumia ũyũ ena right ya gwĩciria hena ũndũ ũrathiĩ na mbere na haha, ena right, tondũ no arigwo atĩ maitarirwo nĩkĩ. Koguo rĩ, mũthuri hau nĩ ahĩtirie kwaga kwĩra mũtumia wake nĩ amwandĩka gũkũ, na mũtumia ũcio nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩtheria rĩera biũ atĩ hatirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, tondũ ona niĩ tuge ndĩ mũtumia no ndĩcirie he kaũndũ garathiĩ na mbere. No wĩcirie. No nake tokorwo mũtumia nĩ andũ arĩa ice cold, nona andũ arĩa matarĩ ngoro tu, nĩ egũkwĩra thiĩ, I don't care history ĩrĩa twĩ nayo naye. Nake mũthuri ĩngĩ akĩmenya ũyũ. No ũkarora atĩrĩrĩ, ngona mũtumia ũyũ ti mũru, tondũ nĩ atumia aingĩ, atumia a gũikara na mũirĩtu wa wĩra mĩaka 14 ti aingĩ. Koguo that means hena relationship, mũtumia ũcio wa wĩra nĩ mwega, ona mũtumia ũyũ he ũrĩa maiguanĩte, na ngwĩciria harĩ na gachange. Ngeyũria atĩrĩrĩ, matharau maya rĩ, could it be mokĩte ta ũrĩa mahaga mokĩte na menya haga he kaũndũ akinyire ũguo akĩanjire kuona he? Oh, yeah, sure. That's another question. Ĩĩ. Na by the way, ũngĩrora njĩra ĩyo na ndeto ĩno na njĩra ĩyo rĩ, no one hihi harĩ ona kaũndũ. No atumia rĩmwe nĩ maiguaga kaũndũ mũthuri atangĩhota kuga. Makaiguagĩra. Ithuĩ tũigua nĩ tũkona sense mũtarĩ. Njuge, be athuri onao nĩ makoragwo. Nĩ mũrĩ? O mũndũ nĩ akoragwo na mũthuri nĩ egũikara ũguo. Mũthuri kĩrĩa mekaga rĩ, mecaragia facts. Nĩkĩo gĩatũma njigue, tondũ atumia mathiaga na emotion na athuri emotion icio citikinyĩte hau. Athuri nĩo mendaga kĩ kĩndũ kũmũhe ũma na akona nĩ ũũ no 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 he maũndũ ũtangĩhota kuona ũma nĩguo ũyũ, no ngoro yaku he kaũndũ ĩraigua. Na ndigũkĩohia athuri matirĩ, ndirĩ ndagĩkorwo ndĩ ũmwe ĩ. No njuge arĩa ndĩkĩũĩte mũno nĩ atumia. Hihi mũtumia he kaũndũ aiguĩte getagwo hunch, mũndũ akaigua hena kaũndũ ĩ, ga feeling keho ka hunch, ũkona hena kaũndũ gatarathiĩ wega. Na ũma ũma mũthuri ũyũ angĩkorwo we wa marũgendo-inĩ ndangĩikara na mũirĩtu ũyũ wĩra-inĩ kwao. Okay, reke tũthiĩ mohoro-inĩ. Thengio ataramu aitũ, mataro mega. No tũgũcokereria na mũrurumo wa kerĩ wa ndeto ĩno ĩgiĩ mĩciĩ. Namba itũ ya SMS nĩ 20014. Na kwanja ngetĩkania na inyuĩ pastors biũ biũ biũ. Ũngĩũka wĩige mũndũ ũngĩ level ya mũtumia waku ta mũitu wa wĩra, arũme mathikĩrĩrie atĩ mũirĩtu wa wĩra nĩwe mũige level ya mũtumia, matingĩikarania nyũmba ĩmwe. Rĩu no mũhaka matharũ marĩingĩra, tondũ mũirĩtu wa wĩra arĩrigagwo nĩkĩ gĩkĩ ũngĩrĩte nakĩo, gũtirĩ ũndũ mũnene ũroka kũnyonia ona niĩ ndikĩrĩ co-wife. Na atumia matihota ũndũ wa emotion icio twaiga rĩu, emotion icio. By the way, ona masecretary kana mũndũ wathandĩkwo nĩ mũthuri hakagĩa na kaũndũ no ũkamenya. Ma emotion mau nĩ mambagia kuoneka. Tunaigua mũthuri akĩmwĩta kandũ akamwĩra maũndũ maya meriki, no rĩu ũyũ nĩarahota kwĩhitha. Anyway, thengio. Reke tũtithie tũthomero mohoro ma thaa 3 kĩenge indo, reke twĩke ndũrũ.